Ithurano ici makoretwo na ngucanio gatagati ka mũmbunge ũyũ wa tene na ũrĩa ũrĩho Jane Kĩhara. Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Muhuraniri wa giturwa kia ubunge kia Naivasha John Kihagi augite ni etikanĩirie na itua ria gwathana kiama kia UDA gicokere ithurano cia wamũrani gicigo-inĩ kia Naivasha, akĩũria ũtongoria wa kiama gĩkĩ ndũkenderere mwena ona ũrĩkũ gĩkinyanĩria watho ũcio. Ihinda ti ithiru tondũ gĩthurano kia mweri wa ĩnana kiama gĩke ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa kĩrirwo nĩ igoti atĩ gĩthurano gĩcokerwo rĩngĩ na gĩcokerwo na njĩra ya naihenya. Arũmĩrĩri a Kihagi nĩ makenereire itua rĩrĩ makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩhĩmbĩirio nĩ mũingĩ wa Naivasha ũrĩa ũkũheo mweke wa gwĩtuĩra itua hatarĩ kũhingĩrĩrio. Maumĩrĩra ma gĩthurano kia Naivasha kia UDA nĩ magũmĩirwo nĩ ndũgamano na kũrĩkĩrĩra na gũkanjwo kwamo. Wacha watu wa Naivasha wajiamulie. Isikuwe ati kuna watu wengine wenye wako katika boardroom fulani wanafanya uamuzi ya watu wa Naivasha. Hapana, hiyo hatutakubali na itawezekana. Kwa hivyo sisi tunaomba tafadhali ile bodi nasimamia election board ya UDA, ya chama ya UDA, tafadhali wacheni kuwa ya huru na haki, sababu hii kitu inatuhusu sisi. Na nitwake na ria mbere ni igoti gucokia kuga Kihagi macoke githurano-ini ni meka oma na kihoto. Riu twenda tucokeire beinyo na ko ni rucio. Githurano-inĩ kia wamũrani wa kiama gĩkĩ, Kihagi nĩwe wanengeretwo tigiti rĩa mbere agĩtuĩka nĩ ahotete Jane Kĩhara na kura 400, no Kĩhara agĩthiĩ kanjũ-inĩ ya ithurano ya kiama gĩkĩ gũtetia maumĩrĩra, akiuga marĩ mathoge, na thutha wa gũtuĩka kura nĩ ciatarirwo rĩngĩ gũgĩtuĩka Kĩhara nĩwe wahotete Kĩhagi na kura ĩmwe. Igoti rĩa Tribunal nĩ iguire mateta makwa na rĩuga tigiti ũcio wa Jane onaguo ũkanjwo na rĩaheana amuri gwĩ kiama kia UDA gĩkithie gĩthurano kĩngĩ kĩerũ, gĩthurano kĩrĩa kĩerũ gĩkithie na haraka o torĩa kwahotekana. Rĩu maitho mothe merekeirio kũrĩ kiama kia UDA kuona kana nĩ gĩgwathĩkĩra kanjũ ya ciama cia ũteti ĩrĩa yathanĩte gĩthurano kia Naivasha gĩcokerwo. Ũguo ndĩrenda kiama gitũ nakĩo kiuge atĩrĩrĩ, enough is enough. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngigĩ wa Nyamũ. Na watongoria a kĩndini kaunti-inĩ ya Embu maugĩte nĩ mekwambĩrĩria gũtabania mahoya marĩa othe marahũranĩra iturwa itiganĩte nĩguo gũkorwo na ihinda rĩa thayũ makĩoerera ũtongoria mwerũ thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Ũmwe wa maũndũ marĩa megũkorwo makĩgwithanĩria na ahũranĩri a iturwa itiganĩte nĩ bata wa gwĩtĩkĩra maumĩrĩra na kũiga thayũ. Mahoya maya makambĩrĩria tarĩki 4 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa ACK mbere ya rũgongo. Na tumeonelea tuhubiri amani, maana kaunti ambayo imejawa na amani ni kaunti itakaokuwa na maendeleo. Tumekubaliana tukiwa makanisa yote, Ligandezi kanisa lako wewe umekaribishwa ili tuje katika St. Peter's Cathedral hapa Siakago ili tuweze kuomba pamoja. Na tunaita wale ambao wanaogombea viti mbalimbali wote wakuje katika eneo hili, maana haya maombi tumeyagawanya maeneo mawili. Kuna eneo hili la Mbere North and Mbere South na kuna eneo lile lingine la Embu. Sasa mambo ya kuleta chuki, mambo ya kuleta watu kugawanyika kwa mambo ya ukabila ama mambo mengine ambayo yanafanya watu wagawanyike. Siasa si mbaya, ni watu tu kujipanga vizuri vile wangetaka dunia yao au mali yao kwa kaunti yao ikae. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku o kuma kĩroko nginyagia haha tũrekĩra gatumo mohoro maitũ ma Inooro Miaraho mangĩ ũkũmamũkĩra ona ciahanda thaa imwe cia hwaĩ-inĩ na ũkũnyitanĩra na mũrũki wa mũcoki. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangoi, thiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV.